rä u ndenda tuingire uhoro inä wägiä uhoro wägiä iria na ndärenda uhoro wägiä iria må rä mi ndärendenda twarä rie haha tå rå gamä te ndarora harä a nä ndä rona hena records cia å rä a ng'ombe ici thä iniä wa må gå nda å yå ikoretwo ikä ruta iria nä mandäkä te hau o ng'ombe kå ringana na rä twa rä ayo na å rä a ĩkoragwo ä kä ruta iria na ndärenda twarä rie uhoro wägiä clean milk production ingä tå kuga na gä kå ingiuga atä rä rä nä gå korwo na iria rä theru na hau ndä renda ndigä re må taramu witå wa må thenya wa må thä atå tarä rie clean milk production nä kuga atä a iria itheru tuge rä tiambagä rä rio haha rä ambagä rio harä a tuma na å ngä rorira ng'ombe iria tuma rä nä å kuona mä kamo yao nä mä theru ona mä rä yayo nä mä theru ndä rä na itikå meire rorua rwacio ikahana giko ko ngombe ni theru mikamo nayo ni igitwe imitheru to ingia gukorwo guo ngombe no yuke haha icoke inaini hanini ri thumu ucio kwenyitireire hari ori ukogwa iria iria ini kugutombagireria hare wona tuka haha ri hena tumundu tuiganona ngwenda mwiroreri kana murimi akorwo akirorera hari ni tuikirite tiles iria ni shiny kogu haha nä tå ramenya hä ndä ciothe no mwaka hathambi to nä å rä menya hena gä ko kä ndå gä a kerä hena maä koguo hä ndä ciothe haha nä haikaa he hatheru na hena maä in case of å ndå wothe hena accessibility ya maä å ndå å ngä å ngä rora haha nä å kuona o ng'ombe nä ä rä gataurå gake ga gå thambia gä kamwo itiracia o ng'ombe ä nako na å ngä rora mä tå ngia iria nayo rä nä wakä mä rora nä mä theru yendirie iria yoke ĩthambĩtio na yaigwo na yaigwo hau å ngä rora hena gä cungi na nä guo tå hote nginya gå teithĩrie nginya kåiga rekondi rä nä rakä ona nä tå rathima iria ritå ää koguo secret ya tå tå o ng'ombe å korwo na gatambaya kayo rä ka gatayo kayo ka kå mä thambia rä in case ng'ombe ä mwe ä ngä nyitwo nä må rimå ta wa mastitis rä na å korwo ndå na menya kana ihenya rä gataurå kau gatigå thiä he ng'ombe ä ngä gakue bacteria icio kumia hau itware he ng'ombe ä ngä koguo hau nä tå kahota gå korwo tå control ä te wega na iria rä u rä gakorwo riumäte rä iria itheru na ndä rona nginya mwä na deep cup hena tit deep ng'ombe ä no yarä kia gå kamwo rä tå gaikia nyondo ciayo haha hena ndawa ä kä ragwo tå gakorwo tå gä ikia nä å ndå wa mastitis tå kahota gå control mastitis tå tigakorwo twä nayo koguo na njä ra nguhä nä waigua iria å horo wä giä å theru wa iria nä kaå ndå wagä rä rwo nä gå korwo gä gathingata na njä ra nene må no tondå onawe ndå ngä kenda iria hihi nä å kamire å gä thiä gå twara kå rä a å rendia nä rä aregwo tondå ti rä ega kana nä ronwo rä na gä ko waiga gwaku hihi å nyue nä rä thåkire nä wega gå koragwo na iria rä theru nä getha ona å kendia å gakoragwo å kä menya atä rä rä å renderia andå kä ndå kä ega ndä renda tauma haha tå thiä tuone o hau tuma ha iria itheru rä nä å kårora harä a tå rakamä ra rä tå tirakamä ra o kå rä a ng'ombe ng'ombe ire tå rakamä ra ndawa wa kiugå nä guo tå tigathiä kå u tå tikagä a na gä ko kä rä a gä ko kä rä a gä kå u kwa ng'ombe gä tikahana ta kä ngä ingä ra iria-inä å u ng'ombe ciumaga harä a igoka ikaingä ra ha gå kamwo rä u ndenda twarä rä rie å horo wä giä kå menyerera tå cau ndenda tå thiä harä a tå cau tå rä nä getha twambe tuone å rä a tå hana nä getha tå coke rä u twarä rä rie å horo wä giä tå cau kuma harä a gagä ciarwo å rä a å gå kora ro gatigä rä re atä nä gagä ciarwo wega gatirä na thä na na kuma hau rä wagä rwo gå kinyå kithania na gacau gaku atä a hihi o gä thiaga na mbere na gå kå ra tå tware må rä mi ndä rehoka no tå ratwarana tå rä o hamwe twä hamwe na ndingiuma gå kå tå tarä rä irie å horo wa tå cau kana hihi å rä a wagä rä irwo nä kå menyerera tå cau twaku na nä kuma o harä a gacau gaciarä rwo å rä a wagä rä irwo nä gå karora å gatigä rä ra atä gacau kau nä gaciarwo å rä a kagä rä ire na hihi ge cawa å gatigä rä ra atä gacau kau nä wakarora maå ndå mothe nä mega gatirä å ndå kenaguo wä na thä na na kuma hau rä wagä rä irwo nä kwambä rä ria kå rora gacau kau gaku atä a ndärenda må taramu å rä a twä nake må thenya wa må thä athiä na mbere na gå tå kinyå kithia hau ikinya rä u reke tå menye å horo wä giä tå cau ndarora ha nä ona tå cau twega må no iramenya tå ikarä te ihinda rä igana atä a tå tå nä å gå twä ra tå coke å twä re atä rä rä gacau kuma harä a kä ambä rä ria rä gagä ciarwo rä twagä rä irwo nä gå korwo tå gä kamenyerera na njä ra ä hana atä a njuge
twambagĩria tũcoe harĩa he ng'ombe iria dry tũgaci steam wega nĩguo gacoga gĩciarwo gatigakorwo kena ũritũ wa thĩ wa kilo 40 gakorwo kena thĩ wa kilo 40 nĩgagũkorwo na challenges gagĩkũra na immediately gacoga gaciarwo nĩtũgathamagia tũgakarehe tũgakama nyina tũgamĩhe gĩthana gacoga gaka gatikanine mathaa matatũ gatanyuĩte minimum ya lita igĩrĩ cia gĩthana na ũrĩa tũgũkahe gĩthana gĩkĩ nĩgĩkoo gĩgĩteithia gacoga gaka na njĩra nyingĩ nĩguo gakoo gagĩkua thigari iria igũthiĩ kũrũana na mogwati marĩa kangĩcemania nacio kana any form of stress rĩmwe nĩnjugaga hĩndĩ ĩrĩa kararĩ kũrĩa gatiramenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ kenda-inĩ ya nyina gatiramenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere na nja na ona kauma gũkũ rĩngĩ gakaribicwo nĩ kĩriũa kĩarĩte mũno rĩngĩ gakaribicwo nĩ mbura noguo gagatuĩka susceptible gagakorwo na chances cigũrũ mũno cia kũnyitwo nĩ mĩrimũ ũndũ wa mbere gatikanine mathaa merĩ kana matatũ gatanyuĩte lita igĩrĩ nginya ithatũ cia gĩthana wona twarĩkia hau gacaũ gaka thikũ ya gatatũ ũngĩrora haha nĩ ũkuona haha hena handũ hathondeketwo wega mũrĩmi ũyũ nĩ atuĩkĩte very innovative arengete mũtũngi harĩa ekagĩra gacaũ gake pellet kumia thikũ ya gatatũ ũngĩrora haha kĩmũtũngi gĩkĩ kĩngĩ nĩ ũkuona hena maĩ gacaũ gaka gatikage maĩ kumia thikũ ya gatatũ na gatigathimĩrwo maĩ ũngĩrora haha naho nĩ ũkuona tũcaũ tũtũ nĩ tũigĩre cumbĩ tũtikanage cumbĩ koguo nĩ ũrona nĩ tũcũnĩte o gacaũ gagacũnaga gacũnaga gacũna hĩndĩ ĩrĩa karenda na nĩ ũkuona haha nĩ hekĩre nginya mahuti hena nyeki ĩrĩa gekĩrĩire koguo in short gacaũ gaka rĩ nĩ karona maĩ nĩ karona pellets haha kena cumbĩ na kena mahuti ũngĩrora haha gĩbũgũ gĩkĩ nyitĩte rĩ ndiũĩ kana nĩ wĩra wakĩo mũnyonyi nĩ mũnyonyi no ti wa mwana ũngĩrora tugaga nyamũ ithuĩ nĩ kwĩenda twĩendete twĩ ta arĩmi no ti kwĩenda mũno nĩ biacara gacaũ gaka kagĩrĩirwo gũkorwo gakĩonga nyina na ngai agĩciũmba atĩ konge nyina rĩ ũngĩrora ũrĩa kongaga rĩ kongaga karorete o igũrũ no ithuĩ twĩ ta arĩmi na ithuĩ tũgoka tũgagekĩrĩra iria kĩ thaburia-inĩ kana o harĩa ũrekĩrĩra na ona tũkaremwo gũkobia ũrĩa kahana kĩrĩa gĩtũmĩte gacaũ gaka gakorwo gakĩonga karorete ũguo ng'ombe nĩ ikoo na nda inya no gacaũ gagĩciarwo rĩ nda yako ĩmwe no yo ĩkoo ĩgĩthĩa iria na ĩtagwo abomasum no he ng'ombe ĩrĩa nene rĩ nda ĩrĩa ĩrathĩa irio ĩtagwo rumen kũu no mwaka hakorwo na transition ya gacaũ gaka gatige gũthĩa na abomasum gagathĩa na rumen transition ĩyo ĩgũteithio nĩkĩĩ ĩgũteithio nĩ maĩ nĩ ũndũ wa pellets ici tũrahe haha cumbĩ ũcio tũrahe na mahuti maya tũrahe iria rĩrĩ narĩo ũngĩaga kũhe na mũnyonyi ke harĩa nĩ gakoo gakĩonga gakĩonga nĩ karutaga mata gũkũ mata mau nĩ makoo makuĩte indo imwe iria ithiaga gũteithia iria kwĩ hĩndĩ ĩrĩa waga gũkahe na mũnyonyi kana karega kuonga iria rĩu rĩthiaga nda ĩyo ĩtagwo rumen handũ wa iria rĩu rĩthiĩ nda ĩrĩa ĩtagwo abomasum koguo iria rĩu rĩtigũkorwo rĩgĩthĩo mũnyonyi ũkoo wĩ easier ũkaga ũkahe gacaũ ta rĩu gaka nĩ ũkuona gakena mũno ga gũkorwo mũnyonyi-inĩ gakambĩrĩria rĩu nĩ iria karanyua ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona nĩ karauma nĩ gakuma mata ona ũngĩmarora nĩ mambĩrĩria kuma na iria rĩrĩ rĩ kakonga ta ũrĩa kangĩonga henyina koguo iria rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithia gacaũ kau mũno koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno na no mwaka mũrĩmi nona nginya nĩ kararũa na niĩ ndigaga gatinyo gatirenda gũtunywo gatirenda ũngĩrora wega nĩ ũkuona kahana mata koguo gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno he tũcaũ na thikũ cia mbere igana rĩmwe nĩ determinaga future ya njaũ ĩyo to haha nĩ honda hĩndĩ ĩrĩa gatiga kũnyua iria rĩ gagũkorwo gagĩtegemea nda ĩyo ĩtagwo rumen gũthĩa kĩ mahuti marĩa gagũkorwo gakĩrĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi aga gwĩka maũndũ mau thikũ cia mbere igana rĩmwe ũgakora gacaũ kau nĩ gacoka na thutha mũkũrĩre-inĩ na no age gũkarikaba mogwati marĩa maumanaga na gacaũ kau wona gatigithio nĩ kũhoma kahomaga gatigetie ndume na ihenya koguo he mũndũ ũrĩa warerire ũũĩ ta tũrĩa twĩ harĩa tuona mwena ũrĩa rĩ tũu tũkũheo ndume twĩna mĩeri 15 koguo gagĩkinya mĩaka ĩrĩ rĩ gakorwo gagĩciara no waga gwĩka ũguo gacaũ gaka kahome ũgakorwo ũgĩkahe ndume kena mĩaka ĩrĩ thikũ ici ũguo cia mbere igana rĩmwe nĩ ikoragwo ikĩ determine ũrĩa ng'ombe yaku ĩgakorwo ĩhana rĩ
wagirwo ni gukorwo gikaheiria riigana ati ringi o muthenya o muthenya kinyaga kinyirugite niko icio kana rimwe ni gwagirwo ni gwatigithiria niko icio tuga he maundu meri maria matumaga tukorwo tugitigithia tucau tutu iria undu wa mbere haha nona ni twakiirwo tunyamu toko he peret hindi ya toa nina kilo emwe ya peret muthenya omwe gacoka u karakwira nda yakwa iria itagwo rumen no ihote guthia mahuti na ndirenda iria undu wa keri ni gacau gaka kangikinya uritu maita meri ma uria gaciarirwo na u kwa muhiano ndakwira tucau tuciagwo twina kilo 40 on average ko gakinya kilo 80 na ni karanina peret kilo emwe gacau kau ni kakota kwirugamirira kuria mahuti na kuria peret icio na ga survive no ungiaga gwika uguo ugukora gacau gaku gakaachi maita meri ma kilo gakinya ringi mieri itandatu koguo ni kumaanisha wagirwo kuhe nginya mieri iriku iyo kana ugakora uritu waku ni waga kudabu maita meri wagirwo kudabu thutha ihinda riigana atia ungikarera wega ta tucau tutu ri tutu ingiragira mwiroreri-ini hindi turathii kunina wiki imwe no amake muno wiki imwe taroneka gekanene turathii kunina wiki imwe uguo niguo tukurite koguo hindi ya murimi ahota kuachieve gacau kau gukura na ngiramu 700 guthii na iguru niguo maanisha o mweri ni kariongagirira kilo 20 na imwe koguo he mieri iri ri tugukona kilo 42 na gaciari uke na kilo 40 koguo ugukona kilo 82 na tauga gacau kau kangikinyia maita meri ma uritu waku ri tugatigane na iri koguo mieri iri no ikorwo iganite ya kuhe gacau kau ki iria no twatigithia ni undu wa maundu meri ni kanina peret kilo imwe na ni kanina ki na ni kahota ni kanina peret kilo imwe na ni kongera uritu maita meri ma uria gaciarirwo ici twiragwo ati citagwo milk replacers ati no uhe kindu kingi handu ha iria na gikorwo gikiruta wira uria iria rirutaga ni uhoro wa ma ni uhoro wa ma no ni njira rimwe murimi eke ithaba ta u murimi urendia iria riake ciringi 30 20 ni eke ithabu riake na arore chances arore risk haria ina na muno angiko ni murimi ura uritira wira ucio ni akwata nginya guthima iria ria guthima mae mau arore temperature yo niguo atukanie na iria riria ria ria milk refreezer na ngikorwo niguo itiga tugitige iria ri chances igakorwo ci ti very high cia kugia risk no theru ni kindu gia bata muno ukihuthira milk refreezer ta ungirwa munyonyi ni ona uria wi mutheru ona uge ni ta mweru koguo theru ni kindu gia bata muno ko muremi ni agiirwo hau gwika mathabu one ni iriku ina cost ni kwendia karia gakwa ngure milk repressor cost ya kwendia iria na kugura milk repressor ni iriku iguru hau agako akidetermine kia kuhe nacio pellets ciko cia wira uriku hihi pellets ithia guteithia ndeo ndeno tauga rumen igiciarwo ri ikoo ni inini muno ndeno itagwo abomesam ri ikoo inene muno no he ng'ombe ria ng'ima ri ndeno itagwo abomesam ni o nini rumen ni one koguo pellets ici ithia guteithiriria ndeo itagwo rumen ku develop ikaneneha na yere abomesam o uria rumen ni raneneha ri noguo abomesam ikoo ikinyihana noguo ndeo irahota guthia mahuti tukiri kihoro wigi tucau no nyende imenyeni ni tumathina turiku kaingi tukaga muno tucau ni twi tunini ka wiki imwe gatari karakimenyera environment ino ya gukunja muno ni tumathina turiku arimi ingi macemanagia natuo thina muingi arimi makoragwo naguo he tucau ni kuharwo hygiene ingikorwo itari njega ni ukoraga tucau tuu tukiharwo na thina ungi munene muno muno ri wa gukiria kuharwo thina ungi munene muno ni tucau tuu gukorwo tutirakura na tucau tuu njuge kaundu kangi itana uga ri ungirora mwakire uyu na uria wa ng'ombe iria hena tofauti ungirora tutu nituoeirwo iguru twi handu iguru-ini iyo ni kuga ati tucau tutu ona twathuguma mathuguma ma morathii ki abu tutirahota kuigua rugari uria nituprovideirwo ga climate kayo kangi ungicoka urore guku ni ugukora kwina ventilation njiganu hena circulation ya riera koguo ona kungigia kimunungo kiuru ri kimunungo kiu ni kiroka kiumite koguo ona housing ni kindu gia bata muno nyamo ni makaa muno thiite kuri arimi ugakora tucau tuigagwo riko tutuire tutogereirwo riu tucau tuu ukoraga tutiaganaga na mirimu tucau ni twagirwo gukorwo tuigiirwo kia njega muno housing yayo igakorwo i simple teno
igakorwo yoyetwo iguru na tugakorwo twina mahuti mega ni turaria tuirio twega na tucau tuu no mwaka tukure automatically no mwaka tukure no waigua mwiroriri ucio ni uhoro wa tucau na hihi riu ndirenda tume haha tuthie tuone uhoro wigie guthondeka mahuti twirirwo silage ni njira imwe njega muno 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 ya gutigirira ati mugunda gwaku ndukaga mahuti ma ng'ombe tondu riria me maingi no ukamatema ukamatema ukamaiga silage-ini riria magoka makorwo mahuti gutire kana hindi ya riua riria gutari thara gutire mabebe gutire na mahuti ma mithemba iyo ingi mahuti macio waigire muthithu haria silage-ini ni koya uhe ng'ombe ciaku na magakorwo mahana o mahuti fresh ndenda tume haha tuthiĩ tuone uhoro wa silage utwĩre hihi silage uria kagĩrwo nĩ gũkorwo ĩhana nĩgetha hihi mũrĩmi ũtakoragwo na ũgĩ ũcio mũno na ũrĩa tũngĩkĩmũteithia nĩgetha tũgĩteithanie ũrĩmi-inĩ ũyũ haha tũrĩ nĩho hathondekagĩrwo silage thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ na irima rĩrĩ nĩrĩo rĩa gwĩkĩra silage ndĩrenda tũmenye atĩrĩrĩ haha tondũ kaingĩ twanathondeka silage tũrĩ arĩmi ũgathondeka ũkĩruta mahuti ũkaruta me mabuthu hihi ũgekĩra mahuti marĩa matagĩrĩire gwĩkĩrwo thĩinĩ wa silage mahuti rĩngĩ ũrĩa wekĩrire rĩ ũgĩkĩmaruta nĩ nutrients iria wekĩrire ciĩnamo ndũkaruta ciĩho mahuti-inĩ maku ndĩrenda mũtaramu witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ atũtarĩrie ũhoro wa silage nĩkĩo ndauga no nyende tũmenye ũhoro wa silage wega nĩ njũĩ nĩ twanathondeka na nĩ tũthondekaga no twĩkaga mahĩtia marĩkũ tũgĩthondeka silage citũ Mr. Jovona ndũgĩtũtware tũmenye ũhoro wa silage twagĩrĩirwo nĩ kũmĩthondeka atĩa hihi na nĩ mahuti marĩkũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra nĩ marĩkũ tũtagĩrĩire na nĩ mahĩtia marĩkũ twĩta arĩmi twĩkaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ gũthondeka silage he ũthondeki wa silage njuge nĩ ĩrĩ advantage nyambĩrĩrie na advantage cia kũiga silage o ũrĩa wagethire mahuti maku noguo ũkamaruta kũu no akonserve na he nginya hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa ng'ombe ciaku nĩ igũkorwo ikĩona mahuti mega na mahuti mena quality njega na njuge nĩ ĩkoragwo ĩgĩcĩbĩra arĩmi kaingĩ nĩ maugaga mbu mũno wa magwetera silage makona tarĩ mbeca nyingĩ mũno makũhũthĩra no nda nĩ nyendaga mũno makaiga in consideration waiga mahuti ma kĩhinda kĩnene kũu wahũthĩra mbia nyingĩ cia kũiga mahuti ma thikũ nyingĩ ta rĩu ngĩrora irima rĩrĩ rĩa silage na ũrore rĩrĩ rĩngĩ tũigĩte silage maa merĩ nĩ maiganĩte ng'ombe ici gũthiĩ mĩeri ĩtandatũ nginya mĩeri ĩnana kũu aiga ta harĩa tuonire hena mahuti mambĩrĩirie kũrehwo ma kũiga silage kũu wona maya merĩ maihũra mĩeri ĩnana ndakũina thĩna wa mahuti agũkorwo ĩteithĩtie njoke njuge he silage hena maũndũ marĩa makoragwo me ma bata mũno ũndũ wa mbere nĩ wa observe hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩma mahuti maku ũka make sure mũgũnda waku nĩ ũitaga thumu wega biũ nĩ ũkoragwo ũgĩkĩra fertilizer wega biũ nĩguo mahuti mau makoragwo na nutrients njega na nĩguo ũhote gũkorwo ũkĩgetha mahuti maingĩ thĩinĩ wa mũgũnda waku ũndũ wa kerĩ ũga take the shortest time possible kumia hĩndĩ ĩrĩa warenga watinia mahuti maku ũgateka kahinda kanini biũ nĩguo moke maikare silage rĩmwe ngoraga mũrĩmi atua mahuti ũmũthĩ no akaiga silage thutha wa wiki ĩmwe woka mahuti mau nĩ momagarire mahuti mau matigũkorwo magĩteithia ng'ombe ona ya marĩa koguo hĩndĩ ĩrĩa agetha aga take the shortest time possible agoka akaiga silage ũndũ ũngĩ wa bata mũno kũ observe nĩ mahuti mau hĩndĩ ĩrĩa ũramagetha ũkamagetha stage ĩrĩa yagĩrĩire the right stage of harvest ta rĩu haha maya merĩ maraihũrĩte thara ũcio wagethirwo hĩ wa mita ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa tuma harĩa ũngĩrorire mũharatĩ-inĩ ũcio rĩ nĩ ũkuonaga mahuti mau matiuma na igwa icio cia silage matiuma na kĩmũtĩ kĩũmĩrĩru na ng'ombe icio na warona ciarĩa rĩ ta rĩu kahinda kau twatinda hau wona kwĩna mai ma ng'ombe maigana atĩa manini mũno koguo ng'ombe ĩyo ĩgakorwo ĩgĩkĩra nĩ ya utilize mahuti mau wega wona hĩndĩ ĩrĩa twarĩkia kũgetha mahuti twamarenganga na gĩthũngũ tugaga twa chop haha he kĩndũ gĩa bata mũno gĩa gwĩkĩra into consideration ũrĩa ũkũhihinya mahuti mau kwa mũhiano irima-inĩ rĩrĩ tũhũthagĩra drum ici cia blue tũkaihũria maĩ arabu gũkũ mĩena-inĩ drum ĩyo ndĩkũhota gũkorwo ĩkĩhihinya mĩena-inĩ wega kũu nĩ hakoragwo na andũ makoragwo makĩrũgarũgĩra kũu mĩena-inĩ ya mahuti mau o twathiĩ centimeter 20 thate tũgakindĩra mahuti mau o twathiĩ centimeter 20 nginya thate tũgakindĩra mahuti mau nĩguo tũkorwo tũkĩeheria principle ĩmwe ya gũconserve mahuti silage-inĩ nĩ atĩ matigakorwo na rĩera
Kogo hare ni tuko tukiheria riera hinde turakindira mahuti mahuti mau fio na mahuti mau makahota gukoma giikara kahinda kanene undu ngi tuko tugika ni he dawa iria tuko tukihuthira kana githongo tuga na inoculants tuko tugikira silage ni yo kwa muhiano irima riri na riri magiru koma gikuwa makirio atani magana meri ma mahuti kogwo heta ni cio magana meri ri we akuhitaji gramu magana meri peke yake Okay. Na agakorwa ge conserve mahuti mau make murimi to mwaka okay ni inoculant icio ni koigetaithia no murimi angigeciaga ri to mwaka ekere inoculant icio ni koigetaithia ku conserve ku regulate urugari wa silage io no ndo wake riri igatuma silage io ikorwo I ready na kahinda kanini ino ingi waga gwikira ri uko I ready thutha wa thiku 21 no ona wahuthia icio inoculant ri thiku 14 ri igukorwo I ready ko ha kaundu kara turora muno niguo tu kahinda kanini bio kumia twagetha niguo twikira silage na tugikira ri tukahihinya wega biu tuka compress bio tugakorwo tukieheria riera riu undu ngi tukorwo tugika haha ni kuhumbira wega wona twarikia gwikira uguo ri ni tukaga tugekira tiri makonia tukaigirira wega biu ati makonia mau ri magwikira uritu-ini no ona giki ni kirima ko hinda wekira urito hari iguru ri ithiete na thi noguo noguo irathii ikiruta ki riera ko gukava ni kindu gia bata muno na undu ngi turoraga muno tutiikiraga mahuti me maigu biu to hinda mahuti mau mena maingiria maai maingiri maai tukirora chemistry ya maai ri makoragwo na hydrogen na makoragwo na oxygen oxygen iyo niyo yukaga igatuma maai mau ona oxygen iyo I maai-ini mau niyo itumaga mahuti mau mabuthe kindu kingi gia bata kurora muno ni ukuona haha ni hagite ko hinda twekira silage ino ri tutirenda haingire kiratathi gikio ngirora ni giakara buraki na buraki ni ciabsobaga urugari muno urugari ucio wona wabsabu ri ni hakuma vapor ka kindu kihana ta ndogo hinda wona gwatuika ni kwara ni kwagia kaheho ri ki vapor kiria ri gigatuika maai mau tugire mena oxygen thiini wayo ugakora mahuti maku magibutha miena-ini na haha iguru magakorwo magibutha undu ungi thaa icio ngirora thaa icio ni kwambiriria kura koguo ni turaga control maai mau ma mbura gukiura matigoke maingire ku maingire irima-ini maingira irima-ini mahuti mau mothe ni mabutha mau ni maundu maria tukoragwo tuobservate haha ni undu mwega ngwire ni thengiu muno ni tondu wa githomo kiu kia goro maundu hihi arimi aingi tungikorwo tutari tweciria kana ringi tutoi twanona ringi andu magika wega tukarigwo ni kimekaga no muthenya wa umuthi ni njuu ngikorwo wewe urari na tumathina mugunda-ini waku wa ng'ombe ni weruta tumaundu tuiganona ni wageria kumenya kana gukinyira umenye ni ha uraga ikinya na hihi ni atia utekaga wagirwo ni gukorwo ugika na riu hau niho tugutirihira tabarira ya muthenya wa umuthi ya urimi mukaru nie ngakwendithiria urimi mwega ugithie na mbere na kurima okiri urimaga ngai akurathime na akuhe maciaro mega thiini wa urimi waku urimi urimi wina umithio kana urimi wina faida ritwa riakwa ni Waithira wa Kamau na Stanley ni thengio muno ni unyitaniri waku kwa heri